Na tũthome, maybe nĩ hĩndĩ Chris arathoma. Andũ makwendaga wĩna indo, my friend. Andũ makwendaga wĩna indo. Na reke andũ mamenye andũ matiendete andũ, andũ mendete indo. Koguo rĩrĩa wacigia, cigage wega. Na rĩu Chris nĩ amenyete atĩ tiwe mendete, nĩ indo na kanya karĩa ũngĩmahe. Kũrĩ mũndũ wonaga endetwo endetwo mũno, we nĩwe top tondũ e kameme. Tiwe mendete, nĩ kameme. Ũngĩebutio kameme ndũngĩmona. Haya, kairĩtu aka gwĩtwo Shikuke manerathima DJ na 10,000. Wapi makofi? Ah. Ndamwĩrire nĩ mũthenya atĩ ũkorwo woka, ndona ndũroka, ndamwĩra mbĩkare gĩtũgeithie tondũ ũtũgeithĩtie na Ngai arokũrathima. Mũrĩega. Tũrĩega mũno. Njĩtagwo Shikukei, ndĩ mũini na niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa Chris Silas anyitĩrĩire na nĩkĩo ndagua ndigũtĩra. Actually, tangu nipate mtoto, this is the first event nimekuja. Yeah, thank you. Raina ciugaga tũnyuaga cai, ciana inyuagĩrwo kũ nĩ cai, ndwanyuĩrwo tene acio tũkũnyua curu na gĩtĩo gĩkĩ ngwenda na gĩtĩo gĩkĩ tũrehe our senior, tondũ nani nĩngorwo ndĩ mũtangathi kũrĩa gwa Tony MC TV. Koguo rĩu nĩ ndĩaga senior mũno na twĩna senior kũndũ gũkũ egwĩtwo Wangeci wa Kariũki. Wapi makofi kwake? Wagwan, selector. Wagwan, wagwan, wagwan. Selector. Habari zenyu? Bwana asifiwe. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Wangici wa Kariũki na nĩ ngenete nĩ ũrĩa mũkĩte kũmũnyitĩrĩra Chris Tylers. Chris Tylers nĩ mũrata witũ na mũthuri wakwa Wa TV. Kuma tene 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 mũno na nĩ atũnyitĩrĩire. By the way, Chris nĩwe warĩ ho tũgĩcemania na Martin mũthenya ũcio, mũthenya ũcio. Angimakua. Koguo Ngai nĩ mwega na nĩ atũtwarĩte handũ hanene. Chris, I am so happy that atĩ ndũgũagũaga. Ĩyo nĩyo attitude ĩrĩa mũndũ agĩrĩire gũkorwo nayo na life. Life nĩ gũikũrũka na kwambata na kwaga kwĩira. Chris, ona maũndũ mathiĩ ũrĩa mathiaga, we luku unapiga tu na unaamuka tena. So na tũthome, maybe nĩ hĩndĩ Chris arathoma. Andũ makwendaga wĩna indo, my friend. Andũ makwendaga wĩna indo. Na reke andũ mamenye andũ matiendete andũ, andũ mendete indo. Koguo rĩrĩa wacigia, cigage wega. Na rĩu Chris nĩ amenyete atĩ tiwe mendete, nĩ indo na kanya karĩa ũngĩmahe. Kũrĩ mũndũ wonaga endetwo endetwo mũno, we nĩwe top tondũ e kameme. Tiwe mendete, nĩ kameme. Ũngĩebutio kameme ndũngĩmona. No Ngai witũ nĩ mwega, ndahana ũguo, indo ciothe nĩ ciake. Ana matwandĩkagĩra SMS ũtarĩ kuo. Wandĩkagĩra SMS ũtarĩ kuo. Nĩ ndakũgeithia cio nĩ njega. Tondũ no marenda kamwanya. Na wĩ ribu. Na wĩ ribu. Nĩguo andũ makoragwo mahana. Koguo mũndũ ũrĩa ũngĩkũnyitĩrĩra mũno nĩ Ngai tu. Na nĩ wega gũthomaga hĩndĩ ciothe tondũ nĩ tũthomete na tũkona andũ matiendete andũ, andũ mendaga indo. Nacio wacinyita ũgaciramata na Ngai nacio acitue ciringi yanga tondũ nĩwe ũnorithagia. Kũrĩ hĩndĩ ithuĩ tũtarĩ na nĩ ngenaga mũno tondũ Ngai nĩwe ũtuaga mũndũ. Gũtirĩ kĩndũ Ngai atangĩgũtua. Na tũtigage ũhoro wa kũwocikwo andũ. No noguo mũhana haha, ithuĩ to inyuĩ mũrĩ haha. Mũtigecirie he mũndũ ũngĩ wa bata mwetereire mwega. Gũtirĩ. Ona acio muonaga ta marĩ a bata, gũtirĩ ũndũ mahana. Gũtirĩ ũndũ mahana. Gũtirĩ ũndũ mahana. They are just nobodies. Nĩguo ũguo rĩu guo mũhana mwĩna ngoro ya Ngai ũguo haha mũrĩ. Koguo mũndũ amenye no atuĩke na rĩrĩa Ngai agatua, tondũ o mũndũ nĩ akoragwo na kanya ga gũtuĩka. Kwarĩ andũ anene gũkũ metagwo mabiwoti, kũrĩ andũ marĩ anene gũkũ itonga na nĩ makuire. You see? So mũndũ ndakeaneire, na nĩguo njugaga ndũkaneire na ndũkanemene, na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ our Lord and King. Nĩngwenda gwĩta mũthuri wakwa tondũ nĩwe mũrata wa Chris, nĩwe warĩ ho, nĩguo ndĩramũririkanagia hĩndĩ ĩngĩ ĩ nũĩ nĩ Chris warĩ ho ũkĩona mũtumia, koguo taririkana mũthuri ũcio na nakĩo kĩamũgeithia onokorwo no Gĩkũyũ mũno, mũtikamũthekerere. Mũndũ mwega kwarĩria, o ũcio mũthindĩkanie, o ũcio thecetwo ngoro rĩ, nĩ mĩario mĩũru yaku. Wĩra hinya wa gũtoria, nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ, tiga gweterera opinion ya kana. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia ĩ, o hamwe na tha cia Ngai. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia ĩ, ona ningĩ kwĩhinya. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tumefurahia kuja leo kusupport Chris. Chris is a long time friend of ours. Na warie Gĩkũyũ tafadhali, gũkũ gũtirĩ na. Sawa, niko ready. Chris tumejuana naye for a very long time. Kĩu nĩkĩo. Na nĩ mũrata witũ na congratulations na thank you a lot for keeping that friendship. Pole last time hatukuweza kufika, tulikuwa somewhere else, but we decided that today lazima tufike. Me and my wife, we are so proud of you. Continue doing it. Asanteni sana kwa kuja. Although we are late kidogo. Okay. Regards. Na rĩu tondũ tũtirĩ na kwĩna indo agĩrĩire gũtwara handũ, tũtigũikara mũno. Chris nĩ ngwenda auge kĩrĩa akũrehera ta mũrata, tondũ mũtumia arekaga mũthuri arĩ ĩtiguo. Asante. Sasa tumeonelea tutigĩũka ũguo na tũcoke tũgũithe guo rĩu twamuoya ngiri 20. 20,000, wapi makofi? Haya, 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 haya. No ĩkagĩre karege kau kidogo nĩgetha gacukio wega. Tũgacokie ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mũnyitĩire Chris Stylus. Ah, na Ngai Ngai ona inyuĩ nĩ njũĩ mwĩna mahoya manyu marĩa mũrenda Ngai amũhingĩrie. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ũkinyanĩire kana ũkinyĩte harĩa ũrakĩbatara. Ngai witũ, nĩ ndamũhoya o mũndũ wothe wĩ haha ithaa rĩrĩ, Ngai witũ amũhingũrĩre mĩrango yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na thoni ciothe iria mũkoragwo nacio cituĩke ũira atĩ Ngai nĩ arathimanaga, mũkorwo mũgĩtuĩka gĩtugĩ kĩa nyũmba yanyu, andũ arĩa othe me haha, tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ arutaga andũ thĩna-inĩ. Ndũkakorwo wĩna thĩna kũrĩa cikuma, Ngai atũmaga o mũndũ, bata nĩ gwĩtĩkia, ũgokĩra o mũthenya ũkamenya maũndũ nĩ mekwagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. May the Lord bless you, may the Lord be with you. Mũndũ wothe wĩna thĩna wa ngothi, mũmenye tũkoragwo Fetch Organics. Tũkoragwo Fetch Organics. Mũndũ wothe wĩna thĩna ya ngothi, no ũnũmĩrĩre thĩinĩ wa page yakwa, Wangeci wa Kariuki, na nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya ũhoro wa ngothi. May the Lord bless you, Chris. Nimebarikiwa sana na si nikuwe hata mimi mnanipondoa, si ndio? Alafu na hiyo kitu na kuja kwa shop next week. Welcome, thank you, God bless you. Na no tũgũtonga in Jesus name. Ngai wa nĩ tũkenaga mũno na waragia ciugo njega. Ngai amũrathime na mwĩke wega tondũ wa kũnyitĩrĩra njamba ĩno. 20,000, wapi makofi tena? Haya, twende kazi, twende wewe wewe. Wamwe wa njora ĩyo nĩyo ĩtagwo Mbura ũrĩa hype. Wambui, wona hype. Atĩ rĩu ũkiuma haha ũguo. Ah, eh, wanyita. Nĩgetha ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Haya, gũtangĩkorwo he mũndũ ũngĩ gũtigarĩte, please, gũtangĩkorwo he mũndũ ũngĩ gũtigarĩte.